Bila kaide wega. Tamakani ndugu tu mairi Elija tolari moneka. Karibu sana. Heki kirori hau nyambe kirori hau. Bairo okire music ni 1981. 1981. Wow. Na niguo amenyeke muno ri. Arutire rwimbo rwetagwo Inaki 1987. Ituka smash hit. Atere andu anyi naki we sorry nie die rutite muheci no ko ruwe turuguthiani ona ginya idea ida nina wakiuna nitokorwetha okire hindi yo na mawatho ma Hammurabi kama Saddam Hussein kana Gaddafi ni mahitire hamwe na muini wetagwo wa Gatembura no Bairo ni wokite na undu ucio mbere ugoro wa music na miario akihit no Bairo aumite thini wa bandi ino ya Kamaru nikuo makoragwo Bairo Musaimo na Kinjini riu offshoot yeyo ria yaumire hau ri niyo maumire Bairo riu no igwe makiuga ni mahingica nyimbo imwe cia Bairo ihana cia Kamaru andira makunukire hau riu ni wa Mushi Benson Kinjini Waitherero Bairo na mundu gwitwo Musaimo uguo niguo okire agicoka hindi ni arutire rwimbo rwetwo Mumbi na rwitwo kahit ni na nyimbo taigana rimwe rikindi na niwe urakoragwo by the way Bairo no uraigite music ya gwika practice arakoragwo hari GAUDC na riu ginya tha ici aini manti kurumaika practice produka yake ni yahindirwo hau kuria wegera practice na indo agitwara muci uguo niguo Bairo hana ni umwe wa ithaga ya Kenya kogo Julia tiuria tiriri watwira nyimbo cia Bairo na Kamaru nicio katairariana na andu acio no mendanite na gutire wacimbaga urio ngi koguo tutige maundu matu na thiko ici ati ndaina rwimbo rohanana ngaigwa ni undengeriri hari kindu gutheria hau he kindu gitagwo riri o mundu muinire wake tiriwa inira marariho hau ri okorwo ni rugwiti ni rwaigwa ni rugwiti okorwo ni DK ni rwaigwa ucio ni DK riu no woe idea ya mundu gwikire melody-ini yaku ya mwini ciaku no riu ri ndungira melody ya mundu ukothi o rero thina thikũ ici ni riri urakora mundu ni arekondire rwimbo rwake ucio nake ningi agathia koya ningi akaina oro uguo no anyita riu hari aini ni waga kumenyeka wewe ucio ni thaku wahura ruhi heja baya gwitũ ĩinaga rwĩmbo wĩtagwo rũrĩmũ ya rũrĩmũ wĩtagwo ĩinaga atĩ mwendo ahingũra hekĩrwo mwaki rĩu wagĩrĩire kwĩna kĩrĩmbo ta kĩahĩkĩrwo mwaki na nyĩmbo iria njũru mũno nyambe iria thũku mũno nicio ciao cigekĩrwo soundtrack thenema nĩwanyita ũhoro ũcio ũguo no ngĩna kĩrĩmbo gĩthũku rĩ kĩu nĩkĩo kĩega mũno who lets the dogs out ĩkĩ outstanding ũguo tiwe ũkobia mũndũ no woe muinire wa mundu uria inaga ciugo wikire rwimbo-ini rwa no melody tiga ina tumarumbo maku magoka nuguo nwanyita ri uguo niguo kuhaya who can yaga ni murithikanie namba ya mundu gwitwo Babaitwo Bairo na niwe hitmaker wa rwimbo rwetagwo atambia ona ngethie ngiaragiria nikiongo ndathukirio ni mwendwa wakwa Mumbi kwao ni Nyeri uiritu morai urenda nyimakai murungaro taitimu ni kumboera very nice na kenda twarete keno Nyeri ngiuga nyine wega wakwa Mumbi kuigua ngina gikaya ndamurora akejundera ritho kibanda ndainika kerana zona kayo ni gwathita muramba imandiwe rikwanirira mwanake ari matwaiwe tondu ni njui muria yu mutiendaga kuona mundu irenyiteire kahindi agithugu na guthaka noyu manyero ni mundu mugitho tutiganire yero kana ikene andu hangi ati itonga ciari au ciathigagĩria ite ciugaga ciarĩmire tene akĩrĩga ngoma ciao
ingĩmwandama Arũme itondere tũndige na mũmbi atĩ heo mũgũnda na ngarũrithĩrie rĩtwa ũĩ-inĩ ũrĩa hana. Mũndũ ũcio arĩ nginya na mbũthĩ. Ũkana hau kana nĩ ũndũ wa kamera. Ũkai mere mamwĩre ma. Akũndana mwĩra rĩ nyambe njige namba. Namba nĩ 0722 606 321. Njokere nĩ ũndũ andũ arĩa me online twĩ haha nĩ ũndũ wa kũrehe ũteithio witũ. Tũkire na njĩra ngunderu mũno tondũ noguo mũndũ mũciĩ nĩ athiaga gũcera na mwana nĩ etĩkagĩrwo tondũ nĩ twamũkĩrĩka ũguo tũhana. No twakĩigua twĩna responsibility twakĩigĩrĩrwo ciande-inĩ citũ na nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria ũhoro ũcio rĩ no twende ũtũme kĩndũ gĩaku namba-inĩ ĩno 0722 606 321 na andũ arĩa me live tafadhali share this live share nĩgetha kinyĩrĩre aini aingĩ mũno. We are here to see twĩ haha kũmuona mũini ũgwĩtwo Bairo Mobi hit maker. Tafadhali thiĩ na mbere Joy wa Macharia by the way nĩ akũndũmĩte ngeithi na kanjĩra nake nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra ithuĩ ahota na tondũ nĩ ndĩrerwo nake akĩrĩ online. Karibu sana Joy. Na utanagua wa Joy rĩ Joy nĩ wakũra gwitũ nake ĩyo nake nĩ wa Mũrang'a wakani andũmĩra mbeca. Thank you very important. Na thimũ ĩyo rĩ yake rĩ yũke nĩguo tũthiĩ tũkĩonaga nokuga Joy wa Macharia Ngai akũrathime egũtũmĩra mbia cia gũsupport ũyũ witũ wa na waziri nake nĩ egũtũmĩra mbeca koguo nĩ tũgĩtambia tũkĩmatambũraga o tũgĩthiaga koguo nĩ gũthiĩ na mbere kũmũririkania namba tondũ matiranoga na nĩ marenda maũndũ macio. Nĩkĩo kĩratũma rĩrĩ Zaku atanera mũthuri ũyũ witũ manager marĩ Roma. Agathe waje na wĩra. Rĩu reke tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũkire ũguo nĩgetha tũkĩhingie rĩ twĩtĩkĩre gũcokera namba ĩno nĩgetha kĩndũ kĩrĩa tu wĩ nakĩo na mũndũ ndathimagwo nĩ kũruta nyingĩ aca kĩrĩa tu ũkũruta na ũrute na ngoro ĩmwe kĩu nĩkĩo gĩgũteithia. Koguo namba nĩ 0722 606 321. I hope ni ndamiuga right. Nĩ pinĩtwo thĩinĩ wa Kamona Wajeri new page to live. Ona Gathe Wajeri live. Thank you so much. Ona Zaku live. Koguo 0722 606 321. Mwere mari. Nĩgũrĩ nĩ mũndũ he wĩra kĩruta makĩria nawe mũno. Rĩu rĩ twĩra iria ingĩ mũno na wewe ugawe manager wake. Na ũngĩrora inya arĩa me haha rĩ na arĩa matũmanĩte na arĩa hihi ya concern ũhoro ũyũ rĩ nĩ inya tare. Na inya ingĩ na marekondaga nyĩmbo ndirahũra upcoming marekondaga nyĩmbo nĩ mahũrĩte nyĩmbo cia Bairo. Nona no mũndũ ũcio na Bairo atuĩka ũkĩarorwo rĩ mũndũ ũcio ndagĩũta ciringi ona ĩmwe kana agũre mũtu ũkĩonde Bairo ndũkĩmatuire cira na barakara. Nĩga Bairo wakiri rĩu tũndirikana na andũ acio. Rĩu rĩ ndikwenda kũhutia hau no nĩ herehe mũgĩciria atĩ nĩ ũhoro wa maheni kana nĩ makaneng'ani. Mũthuri ũyũ wĩ haha rĩngĩ nĩtwautire wĩra nake mũhecimiwa athiĩte akoya nyĩmbo akaina agekĩra thĩinĩ wa nyamũ ici cia gũthonja nyamũ ici cia gũthonja ici gũthonja imero twittering mwenye ikuwe na njĩra njega nĩ nyamũ cia gũthonja na mũndũ ũcio twathi twaria nake niĩ nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ ũrehe ciringi 100 tũcoke tũnengere UCAC 5,000 arĩa na nyue tũcoke Nairobi akĩona ũndũ ũcio nĩ raithi mũkĩ mũno. Mũthuri ũyũ haha macio mangĩ nĩ arĩkũhe na mawakiri maigana ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ wakiri wa aini. By the way seriously niĩ nĩ ndatemire kĩo gĩa Safaricom nĩ ndatũmire aini makarĩhwo na mũrore cira ũcio JB versus Safaricom thimũ-inĩ cia niĩ ndĩta mũini reke nyambe rũre aini matiarĩhagwo tene na no tũgĩthiĩ mbere na gũtarĩria rĩ reke twambe tũtambũre mũndũ ũgwĩtwo John Maina nĩ atũikĩria kĩndũ na ũngĩ ũgwĩtwo Daniel Macharia Nderitu nĩ atũikĩria kĩndũ. Thank you Daniel. Hena Joseph Karoki nĩ atũikĩria kĩndũ Ngai amũrathime. Hena Amos Deli nĩ atũikĩria kĩndũ Ngai amũrathime. Nĩ tũthiĩ na mbere gwĩka wega nĩ tondũ guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kwamũkagĩra. gĩtiri haha hanini nĩ kũmwĩra
na ndirauga gathe wanjeria ari handu hariku ha gutire mwaki turacaria ni nie mwene na gathe wanjeria kumehoro wake kwama Safaricom tu ametitie milioni igana riu 100 million Nanyita riu thie cire-ini ucio urore marihie mbeca imagine kone ni Safaricom cigana uri ngienda kwira andu aya maraina ri tafadhali ndukagerie kuwe rwimbo rwa mundu ona kaba muhurire thimu ugwe wi watagia atiriri ni ndamuhurire ndukia gathe ndario thie wite mundu tondu mundu timite kana nyamu mwaranirie nake umwire atiriri ndende kwina rwimbo rwa kuwi njitikiria ona no mwarie nake amwire ihire hega cukari hega kiria nda oeni ndire kindu yugo weke atia no ndugetikire kuwe rwimbo rwa mundu mutaritie nake mwanyita point yo uguo ri mundu gwitwo Kamaru ri nyambe ndi mwiro wa Kamaru na ini mumenye uguini ha Kamaru ndari muini Kamaru was a businessman atike ali mundu wa biashara na we kuonekana Kamaru ikuhe guoko guoko geithie no nginya ko we na kindu arenda Kamaru ndathiaga oro uguo na niwe ne athiete Ruraya na ne athiete ni mathi igua safari ya Japan thikirie nyimbo ciake ni ukuigua na muthuri ucio riri athiria githina na ne wega kwari horo wama na akuire twi nake Kamaru aikirie theri ndi hau twi na kiratu Kamaru ni ndamuthondekeire mbeca nyingĩ mũno tondu muini to nginya rĩu nona bairo hari to nginya ine niguarie timutinya nyĩmbo ciake rĩu nona horo wa ati ũrendete mũno utimutangĩrwara na kundu guku gutire he mundu wari guku wa mbeca nyingĩ mwĩtwo gacungwo mena gĩthingithia magura ngari ona rwĩmbo na nĩ ciathiri na tiguo na u so no njuge ndugetikire kuina wĩ mũini mutahetina mundu okonire igune nda rwĩmbo rwa mundu thi wethe gathe wanjeri umwire atiriri thondekera rwĩmbo ruhana ta rũrĩa rwaku no guo gwika uguo no njuge mundu wothe winite rwĩmbo rwa mũini o wothe tona ciaku no cikainwo no nyita point yo thi wethe mundu ucio mwarie nake kahora muiguane akuhe ona blessings akuhe blessings na gwitirire maguta he mundu wari gukwina etagwo Nduru ne amoye nyimbo cia Nduru Nduru he rwimbo ainaga Kamaru witũ gĩceha na rũgwĩti nĩ hĩndĩ ndauma kuma Kongo Zaire tondu nĩ njitĩrĩirio maguta nĩ mũthamaki wa Zaire wĩtagwo Mobutu Sese Seko wanyita point yo mundu ucio rwimbo rũu andũ maraina mũno mundu ucio nĩ gwĩkĩte athiĩte nginya Zaire gũcaria kĩ na rĩ aitĩrĩirio onokorwo nĩ makuhutio namo kuma kũndũ kũrĩ nĩguo atĩ wĩka atĩa so no njuge atĩrĩrĩ tafadhali reke twĩkane ũrugarĩ thiĩ ũhoe rwĩmbo gĩũkũheo nĩgetha ona mũini ũcio rĩ one nĩ wamũtambũra ona nginya ũmũhe kĩndũ na kũmũra kana gũka nĩ ũndũ mwega mũno zaku reke nyambe njarie on behalf of Gen Z nona nĩhia ngomrene ma nona na kahera nĩ tondũ wa ma Gen Z mothe marĩa tũinĩte nyĩmbo ciene nyĩtani ndĩ wa mbere no kĩndũ kĩa mbere nĩ kwaga ũmenyo tondu rĩngĩ nĩ kaũndũ ndokire ũguo ngĩkora ngagekagwo ta mũtugo na nĩ ngĩambia no ngĩcoka ngĩmenya atĩrĩrĩ ndũĩ rĩu ũtoĩ ndũĩ ndakĩmenya rĩ ngamenya rĩu haha rĩu mũthĩ nĩ ndamenya nĩ batiĩ gwĩka atĩ nĩ batiĩ gũthiĩ kũria kĩũria he mũndũ itanĩina rwĩmbo rwake no njũrie atĩrĩrĩ we wĩ wa tene hĩndĩ ĩyo ababa mainaga nyĩmbo ciao rĩ nĩ mangĩainire nyĩmbo ciene stage rekei ndĩmwĩre point ya mbere aini arĩa mararĩ ho rĩ njuge Samuraya ta Samuraya John DeMarco rwĩmbo rwahũragwo ngita andũ othe makambũrũrũka fans tondũ nĩ maigua ũcio nĩ ng'ani gũroka no inde kitambulisho kitambulisho mũrĩre wa ngita tu rĩ ũgatũma aini yani andũ mabani mamenyaga
Riu tha ici na Kenya bini mwethirie mu aini Gikuyu. Tafadhali musicians. Mweka practice. Na wale kinya mashabiki. Na mashabiki tafadhali. Tukina kime online. Tafadhali. Inyu mashabiki mtu hebe cia ka practice. He mundu wetagwo Ndiritu Munene. Producer mugima. Ageirire muhuri wa gita Zaire. Oke ahore rwimbo tu rwimbo ru. Rumwe tu. Ni kwaga kwagite guku kana. Uria rwimbo rurauma ri. Utire muini ukihura uguo. Adikiria kadikia nyambo igwa ngania ara ume Zaire. Akarehirwo ndege. Akauma Zaire. Aoka akahura rwimbo rumwe na weka atia. Nagacoka. Tafadhali mucoke murithani aini ara mekuo tha ici. Waigua gathena rwimbo rwegani. Mugoka mugatunga nake uguo niguo iyo niyo thiri na mutikaira no thiko ici ri ugithi guthuguma ri bori urone kurira rwari ucio ni thina ri gwathi no wanyita tafadhali aini kuna murado shabithia ni tureshabithia ithuĩ tondu waigira rwimbo rwa Kĩnjaruo haria na Kĩbaruhia haria ni urigwo mwikore ki kindu kia mbere mwike practice kindu gia kere mwite andu mena ia utu kwa guthikiriria kindu gia tatu ri uhoe ugeta athe wa Njeri ugeta muthuri uyu ugeta Elijah mugaikara thi sentence imwe ri ona no wethi kuithatu kana thikuinya na ndimwere thiri ingi rwimbo rothe ruhitaga na ni muigua rukona kindu kigeni kiugo kigeni no nginya hakorwo hena kiugo kigeni na ndumiriri ngeni tiga ikuruta rwimbo kaute rwimbo tha ici rukahiti mweri umwe rugacoka rukagwa no wanyita pointi uguo ni muikiuga joke nyogere kaundu kangi no thini wa music ni kuri watho wa music na nikio ndĩraribaga ndĩ wa Njeri twathiĩ kũrĩa cira njanji ũrire ciũria cigana we nĩwe woire rwĩmbo rwa Gathee wa Njeri no kĩrekondi akiuga ii akĩũrio kĩngĩ no nĩwe kana tiwe nĩ niĩ nĩwe kĩ social media ĩ 100 maigana ma 100 ucokere ciore ya 100 maigana ma 100 mundu cia twaririo nginya kura kile wita wote ruri rumate ai komati kushikana dikuisho dikuinya wathora guo wa music na muthii murure section 38 fagi dawa cia kulevya terrorism nonyita uici wa bia na piracy cia hamwe utuagirwo ciringi milioni iyo na woho miaka 10 jera ucio ni watho wa buru uguo ungithi haria uingire haria ni guthenia andu anyu corporate law wiho uguo